Mwanake uria wita King Shake na uria wegwatire ngumo thutha wa muhiko Nepsta guhuruka ni gwita aini ngui na ngoma citarathira ni arikitie guikio ngono. Uyu ni thutha wake gukorwo akiruma andu matiganite o nginya riria umwe wao araiguire cigana na arakorwo akimunyitithia. Akenya mwena comment section makorirwo magitugiria kaundu gaka tondu mundu witwo King Shake ni akoretwo akiruma andu ingi mwena uria wa TikTok. Hena shina cia kauga alizoea kutusikila mtu TikTok ahana kihu mutwe gitire hakiri kihana mukingo. Hena shiko kuria koga ni hake mwade mundu akagirwo nere atwite. Hena Mbujiro gya kauga haya next ni zaku. Hena Miri Sonia kauga ni age Shake kuojera riu tiothe mahakagwo macuru. Gukuri kwa Mwangi wa Mohoro gakonge kuhana gitio kinene ukonge subscribe thini wa YouTube channel ino.